Waki wa kiganda giki kiria kirakorikana ta Olkaria 5 urugamirirwo kibeca ni thirikari ya Japan na kiorotereirio kuruta hinya wa thitima wa muigana wa megawati 100 ria 59. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩtio muoroto-inĩ wa kũgomana na itanya rĩa thirikari ya Jubilee rĩa kuongerera hinya wa thitima nginyanagia megawati 5,000 na nĩguo kũhotithia Kenya ingĩ kwĩgwatĩra hinya wa thitima na marĩhi ma thĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria waki ũcio, Uhuru nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari ya Jubilee arĩ gũtigĩrĩra Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ megwatĩra hinya wa thitima gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2030, akĩũria arũgamĩrĩri nene sekta-inĩ ĩno gũkuruhania rũhonge rwa andũ kĩũmbe na nĩguo kũgomana na muoroto ũcio. We want to encourage the ministry also to allow the private sector to also be able to invest in our geothermal capacity. And as we talk now, Your Excellency, Masinga Dam, we closed it down about 3 weeks ago. We've lowered our production in terms of the hydro. We are now doing a dispatch of about less than 30% to the grid. Geothermal is about 54%. Now we are using another thermal which is almost 23-25%, Your Excellency. Uhuru oho nĩ orĩtie arũgamĩrĩri acio gũtigĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ wakuruhanio na njĩra ya kũmahe mawĩra na mabundithio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ moguni ma tabarĩra ĩyo. And we are here to commission 75 megawatts of power from 14 wellhead units. These units are unique in their innovation and are indeed a success story. And we have had to wait between 5 and 7 years from the drilling of the first well to the installation of a geothermal plant. We are now supporting the Olkaria Power Unit 1 and 2 with financing the sum tune of the approximately Kenyan shilling 41 billion Mitsubishi Hitachi Power Systems. Tabarĩra ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩkwo mweri-inĩ ũyũ ũngĩ tũrorete wa mũthatũ na gũkorwo ĩgĩtirĩhwo mwaka-inĩ wa 2019. Tabarĩra ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩkwo mweri-inĩ ũyũ ũngĩ tũrorete wa mũthatũ na gũkorwo ĩgĩtirĩhwo mwaka-inĩ wa 2019. Waki wa kĩganda gĩkĩ ũkoretwo ũcerithĩirio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu thutha wa ndũgamano gũtumũka gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga matũũra-inĩ maya ikĩgucanĩria kũrĩa gĩbatiĩ nĩ gwakwo na kũrĩa ningĩ makoretwo magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtekunanĩra njũng'wa nayo mĩhang'o-inĩ ĩyo. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.